Thikũ igĩrĩ hĩtũku kĩrũmanĩrĩrio, ituura ya Shamata kaunti-ini ya Nyandarua rĩkoretwo rĩgĩikio ritho kumana na riboti cia kĩeha cia wongerereku wa ciĩko cia kwĩruta muoyo, gĩtũmi kĩiganu ikinya rĩrĩ gĩtimenyekane wega. Shamata nĩ ituura rĩna ũhoti mũnene wa kũigania ene kuo kuma ũrĩmi nginyagia ũhũri wa biacara, ĩrĩa aikari maugĩte rĩcokete thutha kumana na kwĩgucia kwa ũthii wa na mbere, ndeto ĩrĩa yanatũma aingĩ mage wa gwĩka na gũtua matua moru. Njuge thĩinĩ wa Shamata twĩna thĩna wa maĩ ũrĩa thĩna piũ ũguo kũrĩ. Nĩngĩhota ũndũ wa minister wa maĩ haha, Ngabana haha, MCA witũ haha, ona acio angĩ nĩingĩhoya tarĩu mũno wa kũrĩa gwitũ gũtirĩ handũ hena mbwahũrũ. Ĩrĩa ũraga nĩ kwa gũkũboostwo mũndũ ũcio nĩharie kĩndũ gĩathi gĩathira thĩinĩ wa mũgũnda ng'ombe yakua, na mũndũ ũcio nĩ ũrarĩ mwĩhoko wake. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, thirikari ya Nyandarua nĩ yarĩire mĩtaratara mĩandandũku ya kũriũkia gĩcigo gĩkĩ na njĩra ya kuruguria tabarira cia kuguna aikari, na makĩria ma mĩciĩ 3,000 nĩ matanyĩte kugunĩka na maĩ thutha wa Ngabana Francis Kimemia kuruguria maĩ ma ndobori mwena wa Shamata. Gũkũ town tũkũja kwa ũingĩ tunabo nyingĩ twakĩte gũkũ na damu ya pesi na nĩyathondekwo nĩ thirikari nene na kũrĩa Kĩrĩma damu hapa pesi na nĩgũthondekwo ituura ya Shamata kũrĩ na maĩ. Kũringana na maũndũ marĩa makoragwo gũkũ, arĩa tũthuraga matitũrũmbũyagia kana nĩ barabara kana nĩ kĩ, no gũka mokaga o kuga tũmahe kura. Gĩcigo gĩkĩ gĩikaire gwa kahinda karaya gĩtarĩ maĩ, na mũbango wa gũtambia maĩ ma mĩberethi nĩ ũkũguna aikari. Shamata nĩ tũthurana mũno, ona na mbere nene yonekaga gĩthurano-inĩ rĩ gĩo tũkanĩte 98% gĩthurano no twatuĩka recognized gũkorwo tũgĩcirio mĩikarĩre itũ ya kũndũ kũrĩkũ kũndũ kwĩna mbeũ nini ĩkuo nyingĩ nginya andũ akũrũ marĩ okuo na matirĩ mecirio nĩ mũndũ ona ũmwe. Thutha wa Shamata gũkorwo ĩkĩgucia thutha kĩũthii wa na mbere, nĩ ihinda rĩa thirikari kũhingia ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ, na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gĩcigo gĩkĩ gĩakũra, riboti ta ici cia kĩeha igũtuĩka rũgano rwa tene. Handũ-inĩ ha iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.